Thutha wa gwĩkwo ithimi itiganĩte, andũ atatũ nĩ maigĩtwo keheri-inĩ na rĩu maramũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ya Kĩrũgũya thutha wa kũnyitĩkana na mũrimũ wa kũharwo gatema. Rĩu hahũikirĩte itũũra-inĩ rĩa Kathega Mwea kũrĩa atatũ acio marĩ aikari gũkĩrĩkana mũiyũro wa maĩ ũrĩa ũrehetwo nĩ mbura nene waya gũkorwo ũtukanĩte na gĩko na gũthũkia maĩ marĩa aikari mahũthagĩra. Andũ baga hatirĩ maĩ matheru rũrĩa tũnyuaga no munju mũtheri mũngĩcera na gũkũ mũtingĩona mũngĩnyua maĩ na nĩ ũndũ ũcio tũkũrĩ thirikari yũke na ihenya mũno. Kĩrĩa tũngĩenda mũno nĩ maĩ matheru tondũ ta taũni ona nginya itĩ cioro itĩ cioro cia cia kĩrĩa cia kanjũ rĩu mũndũ angĩũka gũkũ athiaga gwĩteithia o kũrĩa ekwenda. Nginya ta rĩu taũni ĩno ya Kĩmisa ĩtĩ kĩoro andũ maethiĩ ona kũngĩũka mũgeni orie tũkũrũgama va tũmonagia mbembe-inĩ kana kariaria-inĩ. Mwea nĩ kũndũ flat na cioro iria ikoragwo kuo rĩngĩ nĩ cia marima. Maĩ water table nĩ ĩrambatire igũrũ mũno na gũgatuĩka maĩ rĩu tũtingĩ guarantee maĩ arĩa andũ manyuaga nĩ mega kana ti mega. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ rugĩte kaunti ingĩ 12 nĩcio cihutĩtio nĩ mũrimũ wa kũharwo gatema mwaka ũyũ, inya ciacio cirĩ o ũgwati-inĩ wa mũrimũ ũyũ na nĩcio Nairobi, Garissa, Mandera na Turkana. Kũhĩtũkĩra irũa rĩrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ Kĩrĩnyaga rũrĩtie aikari kwĩmenyerera kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ makĩria na njĩra ya kũiga ũtheru makĩhutania na irio na gũthiĩ thibitarĩ na ihenya mũndũ angĩonania ndariri cia gũtahĩka na kũharwo. Ngĩribotera Inooro TV ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.